Ruhonge rwa umemerekia guku bũrũri-inĩ nĩ rugĩte na igũtha kumana na gĩkuũ kĩa mũrũgamĩrĩri wa mohoro ma redio kambuni-inĩ ya Royal Media Services nĩwe Robin Njogu. Robin ararũgamĩrĩire mohoro ma redio 13 iria imemerekagia na thiomi ngũrani rungu rwa kambuni ya umemerekia ya Royal Media Services. Mbere ya aingĩrĩte kambuni-inĩ ya Royal Media Services mĩaka 6 mĩhĩtũku, Robin nĩ arutĩte wĩra na kambuni ya Nation Media na Capital FM o rũhonge-inĩ rwa mohoro. Shukuru sana. For my birthday, I think this is my 4th birthday at RMS. Sasa mnaweza jaribu kuwe miaka zangu ni ngapi? President Uhuru Kenyatta ni ashakaite gĩkuũ kĩa Robin akiuga nĩ aramũtambũrĩte wandĩki-inĩ wa mohoro, akiongerera atĩ wĩhokeku wa Robin ũrarĩ kĩonereria kũrĩ andĩki angĩ a mohoro. Ningĩ President ongereire ciugo ici: ndĩrahoera famĩlĩ ya Robin na kambuni ya Royal Media Services ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya maritũ. Nake mũnini wa President William Ruto agwetete Robin ta mũndũ ũrarĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wĩra-inĩ wake wa umemerekia. Nĩendeire famĩlĩ yake na arĩa mararutaga wĩra nake kwa Royal Media Services ũkirĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩeha. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Royal Media Services Wachira Waruru nĩ atambũrĩte kĩo na ũgĩ wa Robin makĩria nĩ kwambatĩria ikĩro cia mohoro ma redio ciothe cia Royal Media, akiongerera nĩ atiga ithenya inene. Minister wa mohoro na ũkinyanĩria Joe Mucheru aririkanĩte Robin nĩ itemi rĩake harĩ gũkũria umemerekia wa redio gũkũ bũrũri-inĩ, agĩcakaya hamwe na famĩlĩ yake na andĩki othe a mohoro bũrũri-inĩ. Nake Minister wa mĩgũnda Farida Karonei ũrĩa manarutithania wĩra na Robin Njogu oigĩte gĩkuũ kĩa Robin nĩ igũtha inene rũhonge-inĩ ruothe rwa wandĩki wa mohoro. Robin arakuire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.